Nĩndakũgeithia mũrori wa Premier 254 TV njĩtagwo Shukukei tũbarĩra nĩ gakero ka maisha no mũthĩ twĩna mĩrĩtu wĩtagwo Mĩrĩ ani tũkwenda tumenye kũrĩa gakero gake kainamĩire no tutanamba kũmenya Mĩrĩ nĩngwenda usubscribe channel-inĩ ĩyo itũ hau hena karedi subscribe na next nĩ kuona ka notification bell o click hau nĩgetha video ciothe tũragũ uploadera ũgakorwo wa mbere gũciona. So Mĩrĩ horo wako nĩtimũru kĩrĩa kuo ndio kuoya tutanamba gũthiĩ na mbere nĩngwenda ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo umĩte kũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere hau hake. Nĩndamũgeithia inyuothe eroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ Gathiri wa Mwangi nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Karatina. Karũgano gakwa kahanaga nĩ mũtumia makoragwo na mũthuri wakwa. Mũtumia ũũ nĩgetha ndĩke kũmenya rũgano rũu nĩ magakorwo menake nĩndaiguaga no ngaga gũtindanĩra no rĩu kwĩ mũthenya ũmwe nĩndathiĩ akaboro handũ hetagwo Kĩharu Mũrang'a na nĩguo thimũ yakwa yathirire mwaki ngĩkinya mũciĩ ngĩkora mũthuri wakwa nĩ tondũ akorwo na thimũ igĩrĩ ĩmwe nĩ yacanjaga akaiga ĩna mwaki nĩ tondũ ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩthira mwaki oke ekĩre ngĩruta raini yakwa thimũ-inĩ ngĩkĩra thimũ-inĩ ĩyo yake nĩho ndakorire message na message ya mbere yarĩ nĩ kaũndũ njiguaga kena hinya kũgweta no nĩ ngwetaga nĩ tondũ nĩ message ciandĩkĩtwo mũthuri wakwa andĩkĩre mũtumia ũcio akamwĩra nĩ aramisi anamisi hiyo simu yake yenye iko na utamu na joto. Akamwambia leo askam na mtoto. So rĩrĩa ndathire kũrora message icio nĩ ndarorire namba ngĩona namba ĩno nĩ ya mũtumia tũthekaga nake mũrata wakwa na niho ndoire ikinya rĩa gũthiĩ kwĩ mũtumia ũcio ũtukũ tondũ mũthuri wakwa ndakinyĩte mũciĩ ũguo ngĩciria mena mũtumia ũrĩa na nĩguo ndathire kwa mũtumia ũcio ngĩkora no ciana ciĩkuo rĩa ciaigire nĩ niĩ ndetaga tondũ nĩmamenyete na ithuĩ nĩtwamenyanĩte no kũhingũra mahingũrire ngĩmoria mamu wao eko makĩnjĩra mamu wao athire taũni na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mathaa ma thaa ithatũ-inĩ ciana igĩkĩnjũria ngwendaga atĩa ngĩciĩra ngwendaga cumbĩ makĩnjĩkĩrĩra cumbĩ ngĩcoka mũciĩ gwakwa na ndakinya mũciĩ nĩguo ndaikarire ngĩona ĩna mũthuri wakwa ndaroka ũguo rĩu hakiri ciakwa ikĩnjĩra me hamwe na mũthuri ũyũ wakwa na mũtumia ũyũ nĩrĩo ndakĩoire ikinya rĩa gũthiĩ taũni Mũrang'a na nĩ ndathire ndĩna marakara tondũ kĩrĩa ndonire kĩ hakuhĩ ndoire cindano wa gũtuma iratũ. Cindano ĩno bundi ahũthagĩra ĩno ĩtumaga kĩratũ ĩyo nĩyo ndoire harĩ mũciĩ mũthuri wakwa nĩ atumaga iratũ rĩu ĩyo nĩyo niĩ ndoire ĩcira ngĩthiĩ ngĩikũrũka ngĩona gũtirĩ handũ ndĩramona no rĩu njikũrũkĩrire kamũikũrũkĩrĩro-inĩ ke harĩa ũguo thibitarĩ nĩguo ndamonire me ha roundabout-inĩ mambatĩte marĩ erĩ na hau nĩho ndoire ikinya rĩa kũria mũtumia ũcio meranaga atĩa na mũthuri wakwa. Nĩ ũndũ wa marakara nĩ ndambĩrĩirie o kũmũhũra ngĩcoka cindano ĩrĩa ndarĩ nayo ngĩruta ngĩmũtheca na niĩ ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩ rĩu rĩ mũtware thibitarĩ na niĩ ngĩcoka o nyũmba no thutha wa gũcoka nyũmba nĩ ndagĩire na guoya wanyitire nĩ ndathire na ngĩhitha handũ harĩ gĩthaka-inĩ ũtukũ ũcio na mũthuri nĩ acokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria kaĩ ndĩ kũ ngĩmwĩra harĩa ndĩhithĩte akĩnjũria kaĩ weka mũtumia ũyũ wa mũhũra haroigana atĩa tondũ arauga thakame nginya na matũ ngĩmwĩra nĩ ona ngwĩciria riboti ĩyo ũrandehera riboti ya kũnjĩra nĩ akuĩte tondũ kĩu nĩkĩo kiuma gĩkeno gĩakwa kĩa akue. Mũthuri nĩ agĩcokire akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩra njoke nyũmba na ngĩcoka nyũmba na mũthuri warĩ neighbor nĩ okire na akĩnjĩra nĩ ndĩracario nĩ borithi ũguo ũrĩa erire mũthuri wakwa nĩ kũmwĩra athiĩ kũrĩa thibitarĩ nĩgetha athiĩ aheane karũgano ka mũtumia wake ndakoragwo na kĩongo kĩega na nĩkĩo arekire ciĩko ici no mũthuri wakwa ndoire ikinya ũguo kwarĩ Friday Saturday ngĩthiĩ kanitha ngĩtũngana na thigari stairs-inĩ cia mũrango rĩu nĩguo makĩnjĩrire nĩ niĩ marenda ngĩkĩingĩra ngari na tũgĩthiĩ cero ũguo rĩu twathiĩ kũrĩa cero nĩ ndagĩthire na gwĩkinya mũthenya wa igoti-inĩ na gwakinya mũthenya wa igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ ndahotire gũkana tondũ ona nĩ ũndũ itarĩ ndekora ũguo nĩ ndathire ngĩkora kinya nĩ ndoho cera
Na riu mutumia uyu ri kawake muthecire ko ndamuthecire haha ikai-ini na tugicoka tugituika ni tukwaria cira gugituika mutumia ucio itanakinya guthie njera ni ugite aheo 20,000 ugo muthuri wakwa akimura ekwamba amunengere 10,000 ngiri 10 ni egucoka amunengere no mutumia ucio agikorwo ni ataro ni mundu akiro ndugetikire mbeca thie thiini riu hau niho ndakorire ni ndi thiini na ngithie na ngioho mieri 6 no ngitinirio 2 ngioho mieri 1 na mutumia ni aikarire kahinda kaigana atia thibitari ona ndakomire thibitari athie thibitari no ndawa aheirwo nicio anyua riu experience yaku we njera yahanaga atia ndari na muturire muritu tondu ni kundu itari ndakorwo thiete kuo no ndi kuu ni ndeuragia ciuria nyingi na ni haraigua hasira ni hasara tondu hindi yo ndari kuu njera muthuri ndangiagire riu gwika uria wothe eciragia tondu ndi kuria thiini uguo ni ndagire na ugi wiho ona tuiretu tutu tunini tukahenio tukanjira kiundu kiria tugwika ni tondu athuri ao mitugo iria menao no ni ndimaikaragia thi ngamera matikana kinye hau ati mundu ni egwika giko athie njera ni tondu njera ni ti kundu kwega ona hanini na muthuri uyu waku ri muikarite nake ta miaka igana twahikanite nake o 1995 turi ikaru muikarangu na ciana cigana ciana ndi na 4 ciana 4 riu ri wi njera ri he kaundu watho tikiuga ndiathomire ndathomire tu maundu tuingi muno uhoro wa gukoragwo ati kuiga uhoro ucio wa kurakaraga marakara ni tonire marakara ti kindu kiega riu ungira atia mundu unyitagwo ni marakara ma na ihenya ta uria we wekire igikwenda ukorwo wi njera ni ndimeraga marakara ti mega na ni macungagiriria thina tondu ni tuikarangaga nao ukaigwa mundu ni arakwira araigwa gwika ngamwira ndukambe gwika giko ona hanini we ikarai thimwarie nigetha muiguane tondu riu ihinda riu ria kuga ni gwika giko ucoke riu wikore kundu kuria na kuria ti kwega ni uthiaga utari murwaru ukauma na mirimu ku na mutumia uyu ri uyu gwatikati nyarathi na muthuri waku ni ari na family ari na muthuri na ciana 4 muthuri wake arutaga wira na hindi no mena muthuri waku ri muthuri wake ni amenyaga ni tondu guti undu itamwiraga ni ndamutaimaga kaingi akihitukira hau hakwa nja tondu utuko arutaga wira ocimani muthenya akoragwo ya maroraga roti ucio ni gwira uri arutaga muthenya uguo ni ndamutaimaga ikurukira hau hakwa nja ngamwira na mutumia waku nena urata na muthuri wakwa uguo ti umukanie muthuri ndamuheaga karugano ta kau no muthuri ucio ni aria ndacokire ngimenya ni aria metigagira mutumia wake uguo ndamwira na makoma maikariro yani ni muikarire o kuigana ndamwiraga toguo gutire ikinya muthuri uyu oire ndoire ikinya ona rimwe ni gukiza ni akuzire na riu ri riri wathie njera ri ciana ciaku wacitigana u ciana ciakwa ndacitigire o kuu muci ni ciana nene hena wari muriki form 4 na henake wari form 4 riu acio mokire kunyona cero moka kunyona cero tondu cero ndaikarire thiku 3 no riu njera matiokaga kunyona tondu ni merago matingiraga muthuri niwe wokaga muthuri waku ni okaga riu oka njera agoka akanjira ni tondu riu ndathie njera andu a kanitha ni mokaga kunyona riu oka ni anjiraga we andu moka ri ndukamere niki ikurehete guku etha undu ungi wa kumahenia no ni mundu wothe angiokira wa kanitha gutiri mundu ndahithaga ndameraga o uria kuri hihi aria moka gukwira ndeto cia muthuri waku na mutumia uyu ri iyo ni moka gukuona njera matiokire gutire wokire gutire ona umwe wokire
Na riu ciana ciaku ni cia affectirwo rĩrĩa wĩ njera? Nĩ marĩ na stress mũno. Na waiga erĩ marĩ ũmwe arĩ form 4 ũcio ũngĩ nĩ mũrĩkio. aya angĩ Angĩ na kwarĩ na warĩ class 8 na class 4. Na rĩu rĩrĩ wathiĩ njera rĩ nĩ megũthoma kana gwathire atĩa? Nĩ mathire ona mbere na gũthoma no nĩ makoragwo na kĩeha gũkorwo matirĩ na mamu wao. Rĩu nĩ wauma njera? Nĩ ndauma njera. Wauma njera rĩ waiguire atĩa? Ndauma njera nĩ ndaiguire ndauma kĩoho-inĩ tondũ kũu ndiarĩ na freedom ta ĩrĩa ndĩngĩkorwo ndĩnayo gũkũ mũciĩ. Na mũthenya ũrĩa ndaumire njera ndarekereirio tene mũno, mũthuri augĩte nĩ ekũngĩra, ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarekereirio nĩ ndathire nyinũkĩte o mũciĩ. Na ndakinya mũciĩ ngĩkora neighbor mũirĩtu tũriganĩtie nake kũnyona, rĩu twambĩrĩirie o mĩtheko itaingĩrĩte nyũmba. Toguo mũthuri waku nĩ ekũgĩrire njera? Ndangĩrire, anjĩrĩte nĩ egũka kũngĩra, no niĩ ngĩkorwo kũra nĩ ndarekereirio tene na niĩ ngĩinũka, ũguo ndiatindire ngĩmwĩra nĩ ndĩroka, no angorire nyũmba. Rĩrĩa mũtumia ũyũ aiguire tũgĩtheka, nĩ ndamuonire nginya akiuma nja akĩrigoka endoka. Ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndauma njera to mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndonire ngari yokire na ĩkĩrũgama hau harĩ na njĩra yarĩ hau kĩanda gĩũka ĩkĩrũgama, akĩbanga kĩrĩa kĩarĩ gĩake na agĩthiĩ. Rĩu ũrĩa itoĩ athiĩ nĩ wauma njera? Nĩ ndauma. Wathiĩ gwaku? Wakora ciana? Marĩ cukuru. Ũrenda kũmaanisha mũtumia arĩ kũu? Arĩ kũu, ndarĩ gwakwa no arĩ gwake, no nĩ handũ tũrona na haha na haha. Tũriganĩtie nĩ neighbor haha na haha, gũtirĩ kĩndũ atangĩhoya gwakwa aima nani, gũtirĩ kĩndũ, yani twarĩ haha kwa haha. Mwarĩ neighbors? Twarĩ neighbors tena, gũtirĩ kĩndũ angĩokire ndĩmwĩme, nani ona ndingĩthiĩ ngore ciana, gũtirĩ kĩndũ ndingĩaimire. Na rĩu nĩ ũgũcoka ũrĩrĩrie rĩrĩa wathire njera kana nĩ mathire na mbere na? Ona ndiendire kũmenya makĩria ya ũguo, gũtirĩ ũndũ ndoririe ũrĩkũ kana ũrĩkũ. No etatĩra aiguire nĩ ndauma njera, no kuma aumire kũu agĩthiĩ agĩtiga mũthuri wake? Akĩmũtiga. Na rĩu mũthuri waku wacoka mũciĩ rĩ mwaragia atĩa? Tũtiambire kwaria mũno, no nĩ twambire tũgĩthimĩra, no nĩ ndacokire kuma hau ngĩkinya handũ akĩambĩrĩria kwĩbehave tũmĩtugo o tũu, no rĩu ti mũtumia ũcio, nĩ mũtumia ũngĩ. Message cikaingĩraga tũrĩ onake hau, ngĩmwĩra nĩ ambĩrĩria mũtugo o ta ũrĩa ararĩ naguo hau mbere. Kuma hau rĩu mũtũrĩre ũkĩanjia rĩu gũkoragwo wĩna mathĩna maingĩ mũno. Agakoragwo nĩ aroka nyũmba, agoka auma wĩra, agoka akethamba agathiĩ, na ndanjĩre nĩkũ athiĩ, agoka o hwaĩ-inĩ. Na tũrarĩrĩria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? Rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa mwaka wa 2019. Na rĩu thaa ici mũrĩ onake? Niĩ tũtikoragwo nake, no njikaraga o gwake gĩcagi kũndũ gwĩtagwo Mũkango, nowe aikaraga Mũrang'a. Ciana nĩwe ũkoragwo nacio. Rĩu niĩ njikaraga ndĩ wike, na ciana ciahinga cukuru nĩ ciũkaga, ona rĩngĩ ikerwo itigoke, no nĩ tondũ rĩu ciana nĩ cinyendete, ciana nĩ ciũkaga. Rĩu rĩ nĩ warekererio? Ndarekererio. Mwagĩthiĩ mũciĩ mwarenda kũiguana na mũthuri? Twaria twamba twaiguana, twacoka twakinya handũ harema ndoya ikinya rĩa kũinũka rĩu mũciĩ. Rĩu wainũka rĩ nĩ ahikanirie? Nĩ ekũhikania, no nĩ mũirĩtu aikarire mĩeri 3 agĩcoka agĩthiĩ. Mũirĩtu athiĩ, twacokire tũkĩaria ũguo tũkĩiguana na tũgĩcoka no. Twacoka no nĩ ndathiĩ Mũrang'a, rĩu hau nĩho cukuru ciahingo, ningĩ ndoka tuoka gĩcagi cukuru ciahingo mweri wa kana, na nderwo gwakwa kwĩna mũndũ mũka wĩna mwana nyũmba, na ndakĩoya ikinya rĩa gũthiĩ okuo, na twathiĩ na twaria na mũirĩtu agĩkĩnjĩra korwo nĩ kangĩma, ngĩmũria kana mũthuri nĩ akĩmwĩrĩte nĩ arĩ mũtumia, akĩnjĩra we amwĩrire mũtumia athire mĩaka 10 mĩthiru, no akamwĩra nĩ arĩ ciana, no ciana icio ndaciũĩ nĩ irĩkũ, no nĩeragwo nĩ arĩ ciana. Ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ mũtumia wake, na tũrathiĩte gĩcagi, ona ciana ndatiga o gĩcagi, na hĩndĩ ĩyo ena kana kamwe
kahi aranjira ni ka muthuri wakwa ngikimura ni akuhenirie ni mutumia wake na ciana turathiite gicagi cukuru cia hingo uguo riu ni ndiraigua ndina uru nawe na muthuri ni agicokire agiuka akigora o nyumba agiuka kiugo kia mbere ona atatugeithite aturie kana kwina mundu wina uru no ri ungi kairitu neko kamucokire agakimwira we ona niwe wina uru ni tondu wakwa gutwira uhoro wa ma na muiritu ni agicokire ni ndagerire ihinda iruro ni ndathire ngikoma rumu ya ciana mutumia akomete gitanda-ini giakwa na niĩ ngĩkĩinũka agĩkĩnjĩra ndĩmuohere na ndĩmuhoere maũndũ macio nĩ atigana namo niĩ ndĩ ta mutumia na ake eta muthuri wakwa tondũ nĩ tũciarĩte nake niĩ muthuri ngĩmũrekera ndamũrekera ũguo rĩu na twathiĩ na mbere na mũtũrĩre bado ngĩona nĩ ambĩrĩria mũtugo o ũrĩa arĩ naguo akaumĩra wĩra agoka agethamba agathiĩ na ndanjĩre nĩkũ athiĩ tugikinya handu ha kuhingicana nake ni gukoraga na ni kuguthurari ciake cia thini ciena kahuti kangi kanyitagirira mundu mubuto-ini na riu hau niho ndamuria kai nguo ya thini igiatu mahuti tu na njira iri akinjira ni tondu wa mubuto ngimura mubuto ndungiingiria thini akinjira ndenda kumukua atia ngimura ora ndigukua ri tate nguo ya thini ndingikinyirwo ni kahuti kau wina mubuto ninge ndurutaga wira wa gutwira ati tumahuti tu ni tugwika atia ni tugukunyita riu hau tukiamba riu ninge tukimena tondu riu hau ni ndarakarire ngimuria mundu kona ugithi kanitha no ecie ni mundu wa bata ukihunjia haria mbere tondu mundu kinya uhunjagia agathomithania wega biu ngimwira mundu no tai mundu wa bata muno na imuma riu ni ori ndina riu ngihokira akihura haro yari nene muno kiramo kinya ona muiretu wakwa ucio form no wokire kundeithura na ngitura ndurago ni mbaru muno ni mateke maria ahunjia riu hau riu ndaumira hau 2019 hau niho ndoire ikinya ria guka gicagi na riu nona wendo ni muhiu tondu ona thutha wa kugerera maya mothe no uracoka no ndiracoka ngiumaga wendo ni muhiu na riu ri ciana cikuga atia ni undu wa maundu maya cirakiona ciana ciakwa ni cikoragwo ciui tondu kuringana na tuikanite nacio na ciuka cigaikara thi ikanjira mamu kinya hau tukinyanitie ni turikite kumenya dadi ti kindu kiega makiwa dadi atukoraga tuikarite twina thayo arega aguka tutari tutakomete riu okaga agakora ni tukomire na oka agakora twina thayo akanjia o manegene uguo riu ni ciana ciakwa niko ikimenya ithe niwe muru no ni ti hindi ndacikaria thi ngaciira ati baba wao ni muru na riu umite mihang'o-ini yaku ya miethereri teto wakinjira muikaraga kundu kumwe ri mucemanie nake bara hihi ni ukumugeithia kana muhitukana woguo ona tutikaraga kundu kumwe nake aikaraga Murang'a na ciana na niĩ njikaraga riu kwao gicagi kwao gicagi mukango kuu niko kwao gicagi thibitari ni kuria Murang'a ni wira arutaga thibitari uguo riu hau tukinyanite gutie kinya mundu huragira mundu uria ungi thimu kumuria uikaraga atia na muticemanagia wikaga atia aca tuticemanagia no ciana ni ciuka gukuona ciana ni ciuka ciana ni njuki muno riu cioka ni cigukurehera ndeto matingia kunjira ni manjiraga muno kinya gaka kanini ge class 5 akanjira mamu kulikuwa na aunti alikuwa amekuja huko na wanalalanga na dadi kitanda kimoja na ciana itikwenda guikara nawe kana nikuo matingithora guikara nani no nikuo me macukuru-ini uguo riu mahinga nirio tuonanaga nao na muthuri agakorwo nake ni uria utendaga guikara atari hakuhi na ciana endaga guikara na ciana ciake muturire-ini waku ri ni kiundu kiriku wanacemania nakio gigaguturithia ngoro kiundu kiria kiana ndurithia ngoro ni sister yakwa tuciaranĩirwo nake uria munini kungira agoka gwakwa thutha wa goka gwakwa maundu makangarurukira thutha wa kwirwo nginya akome gitanda-ini kiria ndirakoma na agetikira gukoma na etikira gukoma ngioya itua ria guthie mucii kuri aciari nigetha ndimere uria sister yakwa arokire gwika kana mwari arokire gwika ni ndakorirwo ni akinya mbere yakwa ni tondu ndathire ngirara gwa sister muthuri wakwa nake akirara nyumba yakwa na ndathie mucii ni ndakorire ni akinyire o tene uguo athie mucii akira mami na baba
ati maundu maria ngumahe maundu macio mena muthuri wakwa marondeta kuguruka ngurukite uguo aciari akwa matiatindanire gutiri kinya moire magitikia kiria merio ni sister yakwa ati ni kuguruka ngurukite ni ndacokire ngiuma uria ndonire aciari matinatindanira nani ngicoka o Murang'a o kuria ndaumite kwi muthuri wakwa uguo riu kiundu kiu ni kiandakaririe muno no nie ni ndamurekeire ni tondu nie ni njui ati angikorwo ni Ngai ni andekagira uguo nai ni batie kurekera mundu akingora gitanda-ini ngomete ngimuria kayo muthe weciria atia akinjira ngirio ni thakathini ngome gitanda-ini tondu giti ni gigutuika spring ngikimuria atiriri na tondu turite ukomete giti-ini ri umuthi nirio gigutuika spring akenja he uguo niguo nie njiriro ni thakathini na hau niho ndoire itua ria kuma kuu ngithi kwi sister yake o utuko ucio ndaingirite muthuri ngithi kwi sister yake ngimuhe rugano uria gwathie tugicoka sister muthuri wakwa akinjira tuthio ku uguo riu tukiwa ni kuma gwa sister yakwa gukinya mucenda kuria sister yakwa kinya ni ahingire nyumba na thiini wakwa ni kumwita twamwitaga ahingure na riu ri endaga mukome uriri umwe kana endaga tukome uriri umwe ni tondu riu muthuri wakwa ni amwirire akome nena power ya muthuri wakwa ri nikio okire agikoma gitanda-ini giakwa uguo riria muthuri tondu ni ahuriirwo thimu ni mware wa nyina ni okire na agikiurio kai maundu maya maronekana niki agitumura kanwa gake akiuga uyu niwe urathie uyu niwe uratigo uguo riu ni nderio ni nie nguthie mware wa maitu niwe egutigo riu rugano rwakinya hau niho sister yake anjoire akinja tuguthi tukome gwakwa ni ngukuhe tigiti ugathie kwanyu uheane rugano rurikuru ruru ruothe na hau niho ndakinyire mucii ngikora ona akinyire tene na hau niho athire akira aciari akwa maundu maria nyina akathiri ni ekumwira ithu tuona ta agurukite twina muthuri wake ena tu maundu areka tukona ta agurukite uguo ri aciari akwa merirwo uguo ri matioire ikinya ririku kana riko no ni ndamerie ni wega no ngone kuruka ngurukite thutha wa kwirwo ukome gitanda kiria ndirakoma na ugakoma na ni macokire kumenya coria matiatindanire kinya ona umuthi ni ona ndimenya reke njuge mundu uria wakwa ni ukoi mutu tondu ona mami na baba na riu sister icio ciakwa ndina sister igiri ni mabangaga maundu ngastukagira kuigua ati ni marakomborete kinya ngari na magathi uguo riu ni maundu mao mekaga ni matekunjira na maikaranie kahinda kaigana atia my sister hindi yo ainukire ndacokire kuo ringi no kuma aumire hau agithie Nyeri wira no gukuno no kunyunuha anyuhire na ndona kinya haha arahorio muniona titu aria hake mari na muthuri wakwa oke tondu onoka ni ndamuria atiriri hi wiciria atia ukana ndungihurira thimu anja ni muthuri waku uhurire thimu anjira njoke na riu ni mwaragia nake ni twaragia nake ni ndikona ngoro iyo ya kiria tondu ni menya mundu ni ahingicagwo riu ni ni ngoragwo na ngoro ya ukiria yani ni ngiragiriria mundu no ona riu kaundu kau ndungiriganirwo no ri karirikanaga na ndareciria kinya kuhoya muhera asa ona ndangiciria no gukaratina wikagate ni no ifaro athiaga cionekana na ciakiaga riu ni ngagikara uguo no ndikire kuraihu na mami ni ngithia ngera mami ndie na kanyamu ga kuria akoe na tubebe akandahira mama ku mami muciari muthuri waku angiuka enyihiti au ahere mehia make mothe nende mucokano ni muthuri wakwa ona angiuka ahereni no kumuhera mehia tondu ni ndikona ndina gitumi gia kwaga kumuhera tondu ona ni ndimuhitia ni hitagia na kwina uria thia ngakaira ngamwira anjohere na akanjohera riu ni riri niki ungienda mwiroreri wakwa mutima riu nie kinyanagia na hau nginya ni ngoragwo ndina muturire wiho ungiaga ni tondu no nyende gukorwo ngithie wira kundu na kundu no kwina undu ngoretwo ugithinia wa gukoragwo no reke njuge riu Ngai ni anjiguirire tha no tondu ndiramenya kana undu ucio no uke ucoke ringi ni ndirakoragwo na thina urariho muno wa kugwa kugwaga
nganyuaga ndawa riu ona tiganite riu ndicitigite kuma December ni ndiratiganire nacio gutie ndawa nyuite ona imwe riu to riu nona riu thia thibitari o Murang'a kugira ndawa icio na gitifu giki gia corona hau niho ndambire kwamba kura tondu kliniki citiahinguragwo na ndathia o kugira ringi ni njagire tigiti wa guthi kugira ndawa icio na ndire na mbeca cia kugura ndawa icio ciitagwo Tegereto riu ndirakinya handu ndirauga riu ona ndigũcinyua ringi riu undu ucio ni uthinagia ukorwo no heo wira ni mundu nyito ni kiundu kiu tondu ndanathii ngandikwo kundu ngagwa ucio mundu akanjita kiiga maiti riu undu ucio ngona ni uthinagia riu nie ngagwa kono nyone o kabiacara o gakwa ndingiigira hau ndutage horerete hau no ngene no ngene ni kwenda waririe mwiritu wiharia mutumia wiharia ungiko ugika mitugo teria neighbor yaku awika to maundu macio ni marahanĩka thikũ ici riu umarĩrie umere mitino ĩrĩa ĩngĩmanyita na kũrĩa ĩngĩcũgĩria na umakore njera tarĩ na ti kũndũ kwega kana no wende gũcoka kũu ndingĩenda gũcoka kũndũ ta kũu kimere riu ingĩra mũndũ wĩna mĩtugo ta ĩyo ya gũkorwo nĩarathiĩ na mĩtugo ene ĩyo ti mĩtugo mĩega ni tondu ni iracungirira maundu mangĩ maingĩ akorwo ni tani ngakoragwo ndirĩ na gĩkeno ni tondu waku ni tondu ũrĩa ũnyariirĩire gwakwa na nĩ wona hĩndĩ ĩrĩa niĩ itarĩ na gĩkeno onawe ndũrĩ na thayũ ũngĩkorwo wĩnaguo koguo rĩu niĩ nĩingĩenda kũmera mũndũ maũndũ macio atiganĩrwo mwakĩigua arĩa mathiaga na athuri ene nĩ ngwenda uhe mwĩroreri namba yaku tarĩngĩ ĩrĩa angĩkũnyita nayo tarĩngĩ no ende gũgũteithia na igue tarĩngĩ nĩ wa mwaka na nĩ wa gũkinyire namba yaku namba yakwa ĩrĩa hũthĩraga nĩ ya 011 231 82 99 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa hũthĩraga no reke njigue kahinda-inĩ gaka niĩ ndingĩkira nyambe ndĩcirie ũhoro wa kũhika reke nyambe horere nyambe ndĩhorerie ngoro nĩgetha hote kũhonia kĩronda kĩrĩa ndĩnakĩo na nĩgetha ngĩone maũndũ kana nĩmekwagĩrĩra na rũu nĩruo rũgano rwa Mary mwakĩigua maũndũ marĩa matũmire thiĩ njera no ũkorwo wĩ hau wĩna rũgano maũndũ wanagerera no wende kũmĩrĩria mũndũ na rũgano rwaku tuhũrĩre namba ĩ hau screen-inĩ itũ na tũtanarĩkia ũririkane gũsubscribe hau thĩ na ũhihinye notification bell nĩgetha video yothe tũkũ-upload ũgakorwo wa mbere kũmĩona. Thank you. Bye bye.